gatho cia mwanya muno gatho ni tondu muthenya wa umuthi gukiuma muthenya munene muno uria tugetereire gavana wa Nairobi mucii munene wa Nairobi Mike Sonko Mbuvi okaro gikaro giki na toria wakionera dauma kuo na mundu uria ukiaragia na uria ugigitaga ageni auma munini wa President William Ruto utiuma na maundu maingi mathie na mbere otoria werorera kindu kiria ndaruruma kuma kuri report yake president ni uhoro wa uteti uria oria kiuria kimwe na ni tukoro tugithie na mbere tugiguthathaurira uhoro uyu ni oria uhoro wa mundu uraruta wira kana mubunge uraruta wira agacoka agakorwo ni arathie igoti-ini kuria korwo arugamireire mundu uria agithitangitwo ni undu wakorwo ukiario na njira nene muno thiini wa kiwaro giki kia Nyayo na ni undu uria weumiria wa mwanya muno thiini wa speech ya President Uhuru Kenyatta na ni undu gukorwo kiariririo muno ndiramenya hwaine wa muthi ni ukorwo kiariririo muno no undu ungi wa bata muno kwaririria na uhoro wa bata kurora ni ati gicunji kiria kiaritwo gikirutagwo gia kuriha nyumba nige gukorwo gigicokio bunge toria President Uhuru Kenyatta uga ni gukorwo gicokio bunge nigetha uria mendaga o mundu no mwaka akorwo akiruta mbeca icio riu mundu agakorwo akirutira ti horo wa gwirwo ati no mwaka urute koguo president ni auga ni gukorwo gicokio bunge-ini uria gukorwo makirora kwa ihinda riri tondu tutiri na ihinda rinene muno ni gukorwo nginengera macewadia wa muriithi uria gukorwo ikurikiria na gucokia kuria studio na gucokeria ngatho cia mwanya ni gutindania na ithu kuma miaraho ya umuthi kuma riria twambiriirie nginya ithariri mase wadia wa muriithi ni undu uriku wanyita munene thiini wa mucemanio wa muthenya wa umuthi gatho muno muitiriri wa Wangari na gutakiri nganja kumana na ndumiriri ya president Uhuru Kenyatta ni ati mama maundu maria akorwo akibutia muthenya wa umuthi ni ati iganda iria kuratwika ni ciagweire ni wega ikorwo ikiriukio na niguo andu kana a Kenya mathie na mbere na kubuthira indo iria ithondekeirwo guku bururi-ini na niguo kuthie na mbere na kuoya na iguru na ona kuthie na mbere na kwambatiria utonga wa bururi undu ungi ni ati rubonge rwa igoti ona ruo ni rwakorwo rukiro rukirora maundu kana rukorwo rugicokaniriria ndundu na niguo kurora igoti riria Mukenya kana Wanjiku akoragwo akiruta ebaria kana nirikoragwo rikimubacirira na rikimurora na njira iria yagireire kuringana ona wonjoria uria Akenya kana kuringana na gikiro kia murimi munini mathaa maitu turero ni mathira na maceni maundu maria mauma guku thiini wa kibaro kia Nyayo na bandu-ini ba mundu wothe uria anyita itemi niguo kubotithia tabarire no kana umemerekio uyu tugukumemerekagiria imwe kwa imwe kuma kibaro-ini kia Nyayo ugacire ni ngatho tucokie Mwaro studio ritwa riakwa ni Mase Wadia wa Muriithi.